ma kĩbũrũri na tũrameka kaunti-inĩ tofauti. Tukauma tau kwende turari Kiambu turekire Mount Kenya mweri wa gatatu. Last month turekira Nairobi. This month tuwikira Kericho. Next month wakorwo Bomet. Na uguo tugithirurukaga tondu ntunotete atiriri he kaundu andu Nairobi mahenanagia mwiciria ati Akenya othe me Nairobi. No horo amani ati ari ingiri matikoragwo guku ni tuigua muno tukona tari ithuĩ ta Kenya yajagia na ĩgathirĩra guku no nai ego ngirona population ya Nairobi ri muthenya ri utukane andu milioni 3 na marathiruka makĩria ugithiaga ugicokaga na bũrũri ũyũ na andu milioni kindu riu 55 kuga andu milioni 52 ri tikoragwo nao riu turageria guthie kuu tondu rimwe ri athaki itu ni magiagia na challenge ya guka Nairobi ona competition iyo riu twenda tukamatwarira kuu no tuge na njira huthu atiriri ni ku devolve turadivolve niguo na ni mutatukitie makinya mega tugagicokia ngatho nginya kwi Ngai ni kumwetuthie gukorwo mugithia twarithie uguo mihango na mbere macio ni maundu mara mote gukinyaniria riu mwita Kesabi mwaka uyu arafu riu muragibanga atia ndaigua hena handu murethagathaga mwithabari kuringana na doza kwa aminika nima ni turathi Kazakhstan ndio wa powerlifting twina athaki 12 maumite kategori tofauti cia kilo tondu kuoya cuma ri andu maibangagwo kuringana na kilo ciaku cia mwiri uritu waku riu twina athaki acio 12 airetu ana na anake anana riu turamahariria mathie World Cup tondu o miaka ĩna yathira ri ni tukoragwo na kindu twitaga World Blind Games mathako ma thĩ yothe ma andu aria matonaga riu event ĩno tũrathiĩ Kazakhstan ri ni kumahe kamweke ga gũqualify na anyita alafu next year twina mathako metagwo Commonwealth Games kule Glasgow Scotland ni undu wa uria tuhotete gutindika ri twita Kenya muno ri ni tuhotete gutindika international federation itu na ikaria na andu a Commonwealth koguo next year powerlifting ya blind ni gakorwo rita ria mbere igithakwo Glasgow thĩinĩ wa Commonwealth riu event ĩno ri niyo iramahe direct qualification ya Commonwealth koguo results iria mugukorwo mwina cio kuria nicio ikandetermine kana mugathaka kana already ni mugita na gukorwo na tigiti uyu tu wega wa powerlifting ri ni mathako ma mundu kiumbe kuo ona ingithi na mundu umwe ahituke ri no ititimu koguo ona ungithi umwe akorwo ni ahituka wewe sawa na result yo nyite ni ya maundu meri qualification ya World Blind Games na qualification ya Commonwealth hau ni hega na ni uhoro wa gukenerera tondu wa riri agiko ni mwakorwo mugithi Commonwealth Games tucimenyerete na maundu maya mangi mothe mithako ino ingi turakigua mabũrũri maya makire rungu rwa mundu gwitwo tumutaga munyake ucio wakire ni ndu wa nguceni atiriri hau no ngurunge hanini mathako maria meriga ma Commonwealth Games 2022 mekirwo Birmingham ni kwari na powerlifting not ya blind ni andu aria mena physical disability na no ngega ni hanini ni ndari team manager wa Paralympics team ya Kenya ko at least nikio ndahotire kuona kou na kuma hindi ongeji gutindika ngimera atiriri tondu mathako maya powerlifting no ni andu aria mena wathe ri tutangikire he andu othe mena wathe makioeta mweke gaka ndio rona ni utindikite fio riu ani rurumite ni mwara odokire kana irotene Shesheni hakuhe nawe.